Na ikereka ria kere ni gututhie na mbere na gukomenyithia mohoro maria tukuhaririirie hwaini uyu wa umuthi. Na tugithie na mbere ni ati makiria marutwo 100 matigitwo matari na indo cia gukomera na ni thutha wa nyumba yao ya gukoma kumunda mwaki thukuru-ini wa Iritu wa Njoro uri kaunti-ini ya Nakuru hwai waira kuria gukinyaniria riu gutari kuramenyekana kiria kiracungiririe mwaki ucio. Okire uguo gutire murutwo ona umwe urakirirwo akigurara thiini wa mutino uyu kuria maabitha wa borithi mathiite na mbere na guthuthuria kiria kigikorwo kiracungiririe mwaki ucio. I rushed to the scene together with my officers. At the same time alerted the fire brigade, who arrived on time. We managed to take all the students to the safety, so no one was injured. We had put off the fire, but all the belongings of the students and the dormitory was destroyed by the fire. Tukiuma thiini wa kaunti ya Nakuru ni ati kwiragwo wathe ti kwiremwo. Ruth Wairimu uria uri na wathe wa maguru akoretwo agithondeka mathamuni kana thabuni na kwenderia andu aria marigainie eri ta njira imwe ya gwicariria uboco wake wa oro muthenya. Reke tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro wa Mbui wa Gakibe ni amu ni acerete mwena ucio na akagia na kanya ga kwaraniria na mutumia uyu na agatuhaririria riboti ta ino. Maita maingĩ nĩ tutangĩkaga tugecokia tukagirĩka rĩrĩa twagomerwo nĩ mathĩna matigaine na gatagatĩ ka andũ aingĩ arĩa makoragwo magĩcokia makĩria nĩ arĩa matarĩ na wathe o wothe. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ tucamanĩtie na Ruth Wairimu ũrĩa waciarirwo na wathe ũrĩa wacũngĩrĩirie magũrũ make gũtinio, no ona kũrĩ ũguo ũndũ ũyũ ndwanagiria Ruth gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere, kuona nĩ athondekaga mathabuni marĩa mamũhotithagia kwĩgĩra na ũboco wa o mũthenya. Na wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wĩra wa gũthondeka mathabuni, thabuni wa multipurpose, ngathondeka fabric softener, ngathondeka bleach, ngathondeka hand wash, ngathondeka toilet cleaner. Icio nĩcio thondekaga nĩ ũndũ wa gwetha ũboco wa o mũthenya. Ruth na ũrĩa wĩikaraga gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani mwena wa Njiro nĩ kĩonereria gĩakĩo kwĩĩtĩkĩra na kwĩyenda, kuona nĩ akoretwo agĩtanahĩrwo na ciana 3 ciacio irĩ na wathe o ta ũyũ, no ũndũ ũyũ ti twanda kũrĩ mũtumia ũyũ na mũthuri wake, kuona mwĩhoko wao ndũtumanĩte. Ũguo ingĩwiga handũ hamwe ũguo na njeterere andũ moke magũrĩre hau mĩcirema kĩrĩa njĩkaga nĩ gũthiĩ kũmaketi wĩra wakwa na rĩu ndathondeka harĩa njithaga ndathiĩ nĩ andũ ngoya ngatwara, ũguo nĩguo njĩkaga. Kuona wĩra ũyũ wa kwendia mathabuni nĩguo ũteithagĩrĩria bamĩrĩ ĩno ũrĩhi-inĩ wa cukuru, nyũmba o hamwe na ũrigiti kũrĩ ciana ici, Ruth hamwe na mũthuri wake nĩ makoretwo matakũhota gwĩkĩrithia mwana ũrĩa wĩna mĩaka 2 na ũrĩa wakorirwo akĩrengwo magũrũ make kumana na wathe, magũrũ marĩa moĩkaine ta artificial legs, nĩguo mwana ũyũ akũre akĩhota kwĩrutĩra mawĩra, kuona ithe wa mwana ũyũ nĩ atigire wĩra wake wa ũtereba nĩguo ahote gũtangĩkĩra mwana ũyũ ũrĩa gũkinyĩria rĩu athĩnjĩtwo maita 5 harĩ kahinda ka mĩaka 2. Tondu kamwĩngĩ koyaga ndĩrĩ mwĩroreri ũhoti wakwa na waku no ũhotithie mwana ũyũ gũkorwo agĩthiĩ ta ciana iria ingĩ, gũkorwo agĩthaka akĩrũgama agathiĩ ũguo na metha o ta ciana iria ingĩ, na ngakĩhoka atĩ rĩtana ritũ nĩ rĩa gũkinyĩra o kũrĩa ũrĩ. Handũ-inĩ ya Gĩkũyũ TV niĩ njĩtĩkaga wa Mbui wa Gakibe. Nema ĩyo nĩ riboti ya mwanya mũno makĩria ya mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbui wa Gakibe, na nĩ wakiona mutumia ũcio nĩ aragĩcariria ũboco wake wa oro mũthenya ona thengia ya gũkorwo arĩ na wathe ũcio. Ĩyo nĩ riboti ya mwanya mũno makĩria. Nĩguo na kwĩragwo wathe ti kwĩremwo, kĩrĩa Ngai akũrathimĩire nakĩo, tondũ Ngai ndangĩkuma kĩndũ gĩothe kĩũkaga moko na magũrũ na maitho atĩ ndũrahota gwĩka ũndũ. Ngai no nginya agakũhe kĩndũ kĩrĩa ũramenya waga gĩkĩ nĩ ũkũhota kũrutithia wĩra. Na nĩkĩo njokagĩria andũ aingĩ arĩa makoragwo na wathe arĩa mahotaga gũthiĩ gwĩcarĩria ũboco wao wa o mũthenya, tondũ ndũngĩgĩikara hau atĩ weterere mũndũ agĩũkia agĩgũteithĩrĩrie. Riboti njega ĩyo mũno na nĩ kĩonereria kũrĩ andũ arĩa makĩrĩ na mawathe. Nĩma no akiona akĩrĩ na wathe na akĩrĩ na kana kangĩ nako karĩ na wathe, na no arahota gũkorwo akĩendia mathabuni maya na akona ũboco wake oro mũthenya. Ũguo ĩyo nĩ riboti njega mũno makĩria na nĩ ĩrakorwo ĩrĩ na kĩguni kũrĩ andũ aingĩ arĩa makoragwo na wathe. Na o kiumia nĩ tũgĩkoragwo na tabarĩra ya mwanya mũno makĩria ya reke ngũgegie, kũrĩa tũtigagĩrĩra atĩ ngoro yaku nĩ yakorwo ĩgĩcanjamũka na gũkena, ũgaikara ũkĩrĩ mũndũ mũkenu, na gĩcunjĩ kĩu nĩkĩo gĩkĩ haha.
Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Reke ngũgegie thĩinĩ wa ceceni ya Gĩkũyũ TV. Na no akĩona managi na icanjama ũrĩa andũ acio maragĩka. Nĩguo. Na riboti iyo nĩ koragwo igĩcanjamũra andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Na macanjamũkaga nĩ gũkorwo nao nĩ marĩ mekora handũ ta hau. Handũ ta hau ũguo. Rĩrĩa ngoro ya mũndũ tuaga ĩkoretwo ĩrĩ thĩ mũno makĩria, nĩ tũgĩkoragwo na kahinda kega gũkorwo tũkĩmĩoya igũrũ nĩguo ũgagĩkorwo nayo gĩkenete. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na tũrĩ o hau yo ti riboti ya kũgegania no ndaririkana kaũndũ gathiĩte kũhanana na kauto na riboti ĩyo twakorwo tũgĩkĩra hau. Nĩguo. Na kũrĩa gwitũ Ndumberi ndanathiĩ gũtaha maĩ ranyumĩte na kũrĩa Ngurumo nĩ kũrĩa kwa igwa na gakĩrĩa na ndũma rĩu thiĩte gũtaha maĩ na kamũtũngi karĩa karĩ kanini ndarĩanga kĩrathi gĩa 6 gĩa 5 hau ndiramenya nĩ atĩa gwathira mũtũngi ũgĩcomoka rĩu no nyane kambato-inĩ kambatĩte kambato-inĩ mũtũngi wacomokera harĩa rĩ ndiakĩgũthirwo magũrũ ũgĩcoka ũkĩanda rũĩ-inĩ ũkĩgwa maĩ-inĩ ndaharũrũkire rĩu kuma harĩa gabara karĩa tondũ tũkorwo tũigana ũũ karima ũkĩhora mũnyoe tikora munyo ntoni mutungi wagũire kinyororoka no hatiri undu mwirorari o thiete kuma hau wahu nirio wanjie ukorwo uri muhuri wa minyoe woma wana njira minyoe wanahura ho ngwiciria maundu macio mothe mambiririe hau ndikwaria muno to ndiui no muthenya ucio ndirarika ndanyororokire ngikora ku nego haru o rũĩ-inĩ o thiete na mbere na kugega mwirorari titikire twambe tuikirie oro hanini nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria na mwandĩki witũ wa mohoro ma Cige Mathako nĩguo nake atũmenyithia nĩ marĩkũ atũthagathagiire thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ nĩ tũkwendete mũno.